ta mutugo widereba kana mundu kuitwo ni ngari muthiũrũrũko barabara-ini makiria cia mataũni-inĩ nĩ kĩndũ kĩa mutugo na imwe cikoragwo icoretwo na ingĩ igathiũrũrũkĩrio nĩ mahiga na cuma harĩa barabara inya icemanagĩria. Kikuyu mitambo-inĩ ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu mũthiũrũrũko ũmwe ũrĩa ũrĩ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo ũtumũrĩte ndereti. Wahota gwĩciria nĩ hacoretwo mĩcoro ya mĩthiũrũrũko ya barabara tondũ ngari ĩrakinya haha ĩgathiũrũrũka o ta mũtugo, no ngũmakie ngwĩre hatirĩ na mũcoro ona ũmwe wa kuonania atĩ ngari nĩ ĩbataire gũthiũrũrũka. Barabara-inĩ ya kuma Nairobi ũkĩingĩra Kikuyu nĩ gũkoragwo na mũthiũrũrũko ũrĩa ũtakoragwo ũcoretwo mĩcoro ya mĩthiũrũrũko ĩrĩa ĩngĩ, na kuona ngari yakinya haha ĩthiũrũrũkaga o ta mũthiũrũrũko-inĩ mũcore. Rĩu ũyũ wa Kikuyu ũnanagio ta mũthiũrũrũko wa gwĩcirĩrio, na hĩndĩ ĩrĩa ndereba akinya haha abataire gwĩciria hena mũthiũrũrũko ũcio nĩguo athiũrũrũke. Na rĩu haha tũrĩ ha Gĩkũyũ hena ka roundabout kehoi hakuhĩ na Shell petrol station, na rĩu roundabout ĩno nĩgetha ũhote kũ make that turn rĩ no nginya uhote kumecirĩria, koguo no nginya wambe make that thinking nigetha uhote ku make that roundabout. Gĩkũyũ kwĩna roundabout no yo no must wĩcirĩrie tondũ tinjoreta roundabout iria cikoragwo kuo thĩinĩ wa kaunti ingĩ. Ũndũ wa mwanya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maabitha a borithi barabara-inĩ ĩno, ndereba wage gũthiũrũrũka kana uge hatirĩ na mũthiũrũrũko tondũ ndũrawona nĩ wĩikagio ngono nĩ kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara. Thigari cirũgamaga haha na nĩ cirerorera tondũ ũngĩhĩtia uge nĩ gũcukithia andũ bara nĩ megũkuona na nĩ megũkũnyita. Kĩndũ kĩngĩ weka road obstruction ũguo ndauga nĩ megũkũnyita. Afisa a borithi a traffic magĩkorwo meho ukorwo ndũrĩ na ũgĩ wa roundabout ĩyo nĩ megũgũikia ngono. Kĩrĩa kĩrĩ harami-inĩ no tũbati twa mwanya tũrĩa nĩ tuo tũhũthĩkĩte gũcora mũthiũrũrũko ũyũ, no tũtihenagia ta ũrĩa tũbati mathaa-inĩ ma ũtukũ twamũrĩkwo nĩ ngari, no mũthenya no hinya gũtuona. Ona kũrĩ ũguo nĩ mahoete thirikari gwĩcũrania ũhoro wa mũthiũrũrũko ũcio, kuona kaingĩ nĩ haumagĩra mĩtino ya barabara na kuona ageni matimenyaga kwĩna mũthiũrũrũko wa gwĩciria. Ũndũ ũyũ rĩmwe nĩ ũcũngagĩrĩria mĩtino haha. Thĩinĩ wa roundabout haha andũ nĩ makonfisagwo mũno na ngari nĩ igũthanaga mũno haha, tondũ nĩ kũrĩ ũrenda gũthiĩ na gũkũ gĩtarũ na nĩ kũrĩ ũrenda kũingĩra Gĩkũyũ, na ithuĩ nĩ tũroka ũguo ũkona ngari nĩ ciahũrana haha. For instance no ũkorwo nĩ roundabout ũrahũra ta thaa ici toguo ici cirathiĩ, ũgakora hena mũndũ oka overtake kana aingĩra ũru, ũgakora nĩ mwathondeka accident. Kũrĩ ageni kwata no matukanĩrwo mũno, tũkũria matũcorera roundabout ĩno. Mũgarũ na roundabout iria cikoragwo cicoretwo mabarabara-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ Gĩkũyũ nĩ kũrĩ na roundabout ĩmwe ĩrĩa no nginya wĩcirĩrie nĩguo ũmĩthiũrũrũke, na wĩtĩkie kana ũrege maabitha a traffic mangĩkuona ndũramĩthiũrũrũka magũgũikia ngono. Mwangi wa Cira, Inooro TV, Gĩkũyũ, kaunti ya Kiambu.